Hallelujah. Bwana asifiwe. Kaito ikarethi. No thakame yaku Jesu. Jitagwo Joyce, toria ngumwirite ngina. Jesu wake nuthia. Mutumia mwende ni Ngai na mutumia wendete Ngai muno. Nyimite Ruiro Town Church, Ruiro Parish, Ruiro Presbytery. Bwana asifiwe. Mutumia watu wana tutatu, three young adults and 3 shosho watu wana tutatu. Bwana asifiwe. Na ndimurathime, in fact umuthi ni birthday yakwa. Mutikihurire ruhi. Ara mukindehere keki. Hallelujah. Nindirakenera Jesu tondu areka nginyia miaka iria ndakinyia iyo hau nitigamwira hindi iyo engi iria ndakinyia no areka nginya ndikigongona-ini giake. Bwana asifiwe. Kagitia Jesu tondu nyumire Ruiru kiroko na nginyia wega na ajika maundu mega gukorwo haha ni kiama. Bwana asifiwe. Ndutaga wira na Kiambu County. I am a nurse counselor working in Kiambu County, Githunguri sub county. Na ningenaga tondu wira uria Ngai aheire nyonaga andu magiuka thi ikuria maternity, si ndio? Na andu makiuma thi. Mathani agocwo. Ithuĩ ti mundu murathime. Maundu maria monagwo thi no gutire kindu tutari tuona. Hallelujah. Na ningwikena ni Ngai tondu watha ciake, wendo wake na utugi wake wa mwanya na wa magegania thiini wa muturire wakwa. I love God and I have nothing that I can compare with God. Bwana asifiwe. Nie ni njui ndugamite haha boldly kiaria horo wa Ngai njui. Mwathani arogocwo. Koguo ndiraria Ngai uria tuthomaga, ndiraria Ngai nyonete na hutitie na njikire. Toria muthuri toyo araria horo wa Ngai uria mwikire. Kuma gwikoma 6 months is not a joke, but the Lord has been faithful. Bwana asifiwe. Nindungataga ikundi tofauti kuria. Ningucokia ngatho kuri mutungatiri wa kanitha uyu. Ngai aromurathima na the leadership of the church. Nitondu ni maraheire kanya gaka gaguka kwaria kiugo kia Ngai. I am just here for Jesus. Bwana asifiwe. Na ndungataga na gikundi kia Women's Guild. Athirito ndindirona itambaya guku. Athirito mutigeje uguo. Na muri athaka. Na gikundi kia evangelism, but the main gikundi kiria ndutaga nakio ni kia praise and worship. Na that is how I serve my God. Bwana asifiwe. Tondu ni nyendete kuina muno. I want to worship God with a song, then tuigire kigo-ini kia Ngai kiria ndumite nakio guku Karatina na nigugitia Ngai. Mundu wa keyboard twi hamwe. We more than igoro wa more than Shugo siakanwa gakwa itigeigana Shikonene na shama wewekaga We more than Jesu we more than Igoro wa more than We more than Igoro wa more than Shugo shakanwa gakwa itigeigana Shikonene na shama wewekaga We more than We more than Igoro wa more than Udokeirie Praise and worship mutinyinithie Mukinyithia magoro makwa kuria gukideru Mureithi moyo wakwa nyakine duru We makeria moria danatareria Anyway more than Igoro wa more than Shugo shakanwa gakwa itigeigana Siekonene na shama weweka
kinyageria jarwa ciothe itwe mothe we mothe igũrũ wa mothe we mutana mawĩko-inĩ maku ũtugi waku kinyageria jarwa ciothe utana waku kinyageria jarwa ciothe ndingĩtare mũigana waku Ngai eni wĩ mothe igũrũ wa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana ciĩkonene na ciama we wĩkaga we mothe we mothe igũrũ wa mothe Jesu we mothe igũrũ wa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana ciĩkonene na ciama we wĩkaga we mothe Jesu we mothe igũrũ wa mothe we mothe Jesu we mothe igũrũ wa mothe ũguo nĩguo tũroiga Mwathani wewe mothe igũrũ rĩa mothe. There is nothing ũngĩcompare nayo Mwathani. Gũtirĩ ũndũ ũngĩcompare naguo. Gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ kana andũ kana kũndũ ũngĩcompare nakuo Mwathani. You are more than we can tell. You are more than we can tell, Lord. And so, Lord, we bless your name. Nĩtũragũtia na tũgakũnenehia Ngai. Ona gũkorwo twĩ muoyo, Father, it has taken your hand. Ona gũkorwo nĩ ũtwarahũrire Ngai. Watũrehe kuma kũndũ kũraihu na ngari na boda na magũrũ na mĩthikiri o ũrĩa tũkire. Jehovah, it has taken your hand. And so we glorify your name. Ona tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku Mwathani, oya ũgoci wothe. Gocithia mũrũguo Jesu Kristo, tondũ it's all about Jesus. Father, we bless your name. Nĩtwagũkumia, nĩtwagũtĩa. Oya ushukani Roho Mũtheru wa Ngai. Wetu atigeirwo nĩ Jesu Kristo. Take over, take over, take over and minister to us. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tũgĩgũthathaiya, tũgĩkwambararia, tũkĩaria kiugo gĩaku, ona tũkĩrĩkia, ũgoci wothe Mwathani ũgũcokerere. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twaheo twacokia ngatho. Amen. Amen. Jesu nĩ mwega. Bwana asifiwe. Jesu nĩ mwega. Jesu nĩ mwega. Na Jesu arĩ muoyo. Jesu ndakuĩte. Maũndũ no mekĩke andũ mone ta Jesu atarĩ muoyo. Maũndũ no monwo thĩ ĩno kana andũ mareme ũrĩa wothe mekwenda. But Jesus is alive. Mwathani arogocwo. Na angĩkorwo he ihinda tũraingĩra kanitha. Tũraingĩra ihinda Ngai witũ ekwĩonania ta Ngai. Hallelujah. You know, we are used to God as a father. Tari ũngĩthi kwĩ baba wanyu rĩ kana ũrĩa gokaga kũrĩ we kana gaku rĩ gagagwĩka maũndũ marĩa mothe gekaga rĩ you remain a father, si ndio? Or you remain a mother. But when God comes as a king, let me tell you, nĩngũrĩtie andũ a gĩthũngũ atĩrĩrĩ, ta rĩu twĩ gũkũ tũngĩigua Ruto ena haha na nĩ aragera gũkũ rĩ tũngĩkorwo twĩharĩirie atĩa? The king of Kenya, of the king of this world. Si tunaweza kupanga mambo mingi sana kuliko vile tulivyo. Tungifanga tugemie gũkũ ona me behavior itu hĩndĩ ĩyo gũkũ tutige behavior tu behave tene. And that is the normal thing naturally. Enake Ngai ũyũ ũkũhete muoyo. Enake Ngai ũyũ ũkwarahũrire kĩroko. He is the king
of kings. Mwathani twarogocwo. No nyende to project our theme Numbers 13:30. Tondũ nĩ harĩa Caleb oigire we are well able gũthiĩ thabarĩ no ya ũhonokio na tũrĩkie wega. Mwathani arogocwo. No tũgũthiĩ thabarĩ oigire we are well able. Nĩ tũgũthiĩ na nĩ tũkũrĩkia. No nĩ mũndũ wothe ũkwĩnyitithania na Jesu. Nĩ mũndũ wothe ũkũfocus maitho make nĩ kũrĩ Jesu only. Tondũ gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ kwa Ngai. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ kĩndũ kwa Ngai ũyũ gũtarĩ. Caleb ciana cia Isiraeli rĩrĩa cioimire kũrĩa Egypt. Cioima Egypt. Ngai arire Musa nĩ amũririe Mwathani ndathiĩ kũrĩa nguga no wandũma. Akĩrwo thiĩ uge I am has sent you. I am nĩ kuga are you sick? I am the healer. Are you having a problem? I am Jehovah Jireh. Ndũrĩ na thayũ? I am Jehovah Shalom. Ndũrĩ na ũrĩa wothe ũkwenda? I am. Mwathani witũ arogocwo. Na magĩũka harĩa tũthomire thimu itũ roiga atĩrĩrĩ. Caleb amerire atĩrĩrĩ. Rĩrĩa mathire gũspy bũrũri ũrĩa nĩgetha maingĩre bũrũri wa Kanani. Arĩa matũmirwo mathire magĩspy 10 makĩrehe ndũmĩrĩri tofauti. Na tondũ marehe ndũmĩrĩri tofauti hau igũrũ mamba kuga atĩrĩrĩ. Bũrũri ũrĩa twathiĩ nĩ bũrũri mũthaka, nĩ bũrũri mwega, wĩna iria na ũkĩ, na kwĩna matunda ona maya marĩa tuoka namo. Makiamba kuonania matunda ma kũndũ kũu. Na monania ũguo wothe magĩcoka makiuga atĩrĩrĩ. No nĩ atĩrĩrĩ, kũndũ kũrĩa kwĩna thingo tũtangĩhota. Kũndũ kũrĩa kwĩna andũ mahana marimũ barĩ ya Anak. No Caleb akĩigua rĩu nĩkĩ aya maroiga. Ngai ũrĩa tũrarĩ nake ũratũheire maĩ mũtitũ kũrĩa desert. Ithe we Ngai ũratwĩra tũingĩre. Ngai ũrĩa ũratũhotanĩire COVID. Ithe we Ngai ũratwĩra tũtwarane nake. Ngai ũrĩa ũgirĩtie thiĩ tũkorwo tũkiumbũrio kũrĩa Shakahora. Ithe we Ngai. Ngai ũrĩa ũkũrutire, do you know what? Kuna kara gaku ũguo. It takes the hand of God. Niĩ Ngai nĩ aheire wĩra ũrĩa ndakĩendete tondũ nĩ ndendete mũno gũtuĩka a nurse. But let me tell you, dear ones, when you work in the hospital, nĩ njũĩ mũthuri ta ũyũ agĩthiĩ thibitarĩ ona no ndoĩ maũndũ ũrĩa mekagwo. No rĩrĩa arokĩrire nĩ aronire maũndũ marĩa mothe marutagwo kũu. Let me tell you, gũkorwo ũgĩthiĩ na magũrũ maku nĩ hinya wa Ngai. Na tha cia Ngai, na ũtugi wa Ngai ũtangĩhota kweretha mũndũ. Gũkorwo wĩ nomo na ũrehuhĩria, do you know, ũrehuhĩria mĩhũmũ ĩno no marĩ ona ndũraririkana kana nĩ ũrahuhia. But nĩ ũrahuhia. Nĩ ũrahota kuoya irio tondũ twathi na twaheo cai. No ũgakunda ũguo ũkameria na ũgakinya nda. Na after that ũgateng'era tũnyũmba tũngĩ twĩna hau ũgathiĩ kĩoro. Nĩwe kũrĩ andũ matarahota gwĩkĩra maũndũ macio mothe. Nĩwe kwĩ mũndũ ũtangĩhota kwĩmereria. Nĩwe kwĩ mũndũ ũtangĩhota gwĩthiĩra kĩoro. Nĩ mũĩ kwĩ andũ matũraga mekuĩire kĩoro kĩao mwena-inĩ haha. What do you think? Nĩkĩ wĩkĩte Ngai? Caleb akĩmaririkania. Nĩ tũkũingĩra gũkũ we are well able. Nĩ tũgũtorio honokio-inĩ tondũ we are well able. Na rĩrĩa Joshua rĩrĩa manegenire Joshua akĩgeria kũmathaitha akĩmera bũrũri ũyũ nĩ Ngai ũtũhete nĩ tũthiĩ. Na waya makiuga kũndũ kũrĩa tũtingĩhota. Ona kaba Mwathani angĩrarekire tũkuĩre na gũkũ. Nake Jehova Ngai toro ndarĩ itherũ. Akĩmera o ũguo mwehoera nĩguo mũgwĩka. Turn mũrore Egypt kũu mũroimire. Na nĩkĩo tũthomaga tũkaigua mathiũrũrũkire kĩrĩma kĩu mĩaka 40. Nginya arĩa othe moimĩte Egypt marĩ agima mathire. Arĩa maingĩrire makĩrire Jordan na Joshua nĩ ciana cia andũ acio moimĩte Egypt. Na that is why makĩra ũguo Ngai erire Joshua oya rũhiũ ũruithie ciana ici tondũ citiakĩrĩ ng'ima makiuma Egypt. Ciana cia cũrwo mũthĩrĩ 40 years on the way. Ithe ciana icio titiarĩ ndu. Na koguo akĩmaruithĩria hau. Makinya Gilgali Ngai nĩ amatumĩra njĩra rũũĩ-inĩ o ta ũrĩa atumĩte kũrĩa Red Sea. Nĩ amatumĩra njĩra ingĩ haha Jordan na makĩra. Na Ngai era Joshua atĩrĩrĩ, oyai mahiga gatagatĩ ka iria rĩrĩ.
mwathie mukiro ri ongi mwake a monument na nigetha riria ciana cianyu igakura mugaciheaga rogano kwa Ngai rwa Ngai munene. Mwathani arogocwo. Mugaciiraga Ngai uria turamwira horo wake niwe watukiririe rũĩ rũrũ na njĩra nyũmũ. Mundu ngeroririe atĩrĩ aroiga atĩrĩrĩ, in the Bible kuma hĩndĩ ya Ibrahimu, Isaac, Jacob, ciana ciothe Ibrahimu agĩtigĩra Isaac, kũrĩ maũndũ marĩa Isaac aribaga maithe. Bona thia gocwo twĩ hamwe. He maũndũ marĩa aribaga maithe. Nake Jacob kwĩ maũndũ marĩa aribaga ma Isaac ithe wake. Ithuĩ twĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, niĩ ta Joyce njĩtagwo nyina wa Shiro kana nyina wa Nyambura kana nyina wa Kinuthia. Ciana ciakwa rĩ, rĩrĩa ndĩrĩkorwo itarĩ kuo tondũ biblically I'm supposed to die before them. Nĩo magĩrĩirwo nĩ gũthika, no tini njagĩrĩirwo kũmathika. That is the Bible. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa ndĩkorwo itarĩ ho rĩ, mariuga atĩa ũhoro wa Ngai wa mami wao. Nĩkĩ gĩkĩ makaririkanaga wa marutire ta mũciari. And I thank God because tũratongoria nĩ athuri. These ones are the priests of the families. Nĩ wathĩnjĩri Ngai. Mwathani arogocwo. Na nĩo magĩrĩire gũtongoria maũndũ mothe makoniĩ Mwathani. Magĩkĩingĩra makĩaka monument na meko ugirigari kũrĩa tũkwambĩrĩria rũgendo rũrĩa twathoma kĩa mbere. Mana marĩa marĩ hĩndĩ ĩyo ciana ihe ici irahona namo mana nĩ mathira tondũ nĩ mahanda nĩ manjia kũrĩa irio cia bũrũri ũcio. Magĩcoka ihe ciahona no nginya mangĩathire na mbere na nĩho mathire magĩgwĩka atĩ kũ deal na Jericho. You know the story. Now Elisha was a prophet wa Ngai. Elijah was a prophet. Ona Elisha niwe woire after Elijah. Ni Ngai nĩ abangĩte kuoya Elisha. Hau niho twathoma rĩu. Rĩrĩa Ngai abangĩte kuoya Elijah, mathiaga na Elisha akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Elisha ikara gũkũ tondũ Ngai wakwa nĩ andũmĩte kũrĩa Girigari. Nake Elisha akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo na ta ũrĩa we ũtũraga muoyo ndiragũtiga. Magĩkĩnyita njĩra magĩthiĩ na mbere. Magĩkinya Bethel. Makinya Bethel Elijah akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndagũthaitha ũikare gũkũ tondũ Mwathani wakwa nĩ andũmĩte Jericho. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo ndiragũtiga. Now ciana cia the sons of the prophet nĩguo maretwo nĩ Biblia ndirarikana metwo atĩa na Gĩkũyũ. The sons of the prophet makĩũria Elisha, we nĩ ũramenya your master nĩ aroywo ũmũthĩ? Akĩmera kiraiki nĩ njũĩ. Do you know what? Gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkweretha ũrĩa gũtwara ũhonokio. Fuata neno la Mungu. Bwana asifiwe. Rũmĩrĩra kiugo gĩkĩ. Gĩkĩ kĩna everything. Be focused to Jesus. Ira Jesu muikarie thĩ ona sometimes you do things radically. Ona rĩngĩ ũtaria gĩtĩ ũige gĩaku hau na Jesu mwĩra ikarĩre hau mwaranĩrie. Ũmwĩre Mwathani ũtwĩrĩte ũũ ũgatwĩra ũũ nĩkĩ maũndũ makwa mahana ũũ. Nake akwĩre ũrĩa arenda. Tondũ the minute you come close to God, rĩrĩa wakuhĩrĩria Ngai ambagia gũkuorotera kaũndũ gaka tigana nako, kaũndũ gakeheria nĩgetha tũtwarane nawe. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩa rũgendo rwa mwĩtĩkia kana mũhonoki kana mũndũ ũingĩrĩte ũthamaki-inĩ wa Ngai. Magĩthiĩ magĩkinya Bethel. Betheli nĩ harĩa Jacob akiuma kwa aheni a Esau, harĩa athire ũtukũ agĩkoma. Na rĩrĩa akomire onire landa yumĩte thĩ ĩgatheca matu-inĩ. Na harĩa gacũmbĩrĩ nĩ onire na araika nao mambataga from thĩ makĩambataga. Na harĩa gacũmbĩrĩ Mwathani akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ niĩ Ngai wa maithe magu, nĩ wa ithe wanyu. Na nĩ ngũtwarana nawe kũu ũrathiĩ. Na nĩ ngũkũmenyerera. Na nĩ ndĩkũmenyagĩra. Na nĩ ngagũcokia bũrũri ũyũ tondũ nĩguo ndĩmũhete. Rĩrĩa Jacob okĩrire ũguo oigire, haya Mwathani haha na ndikũmenyaga. Nĩ maita maigana ũtwaranaga na Ngai na ndũmenyekane hau. Ona rĩmwe ũgakorwo ũgiĩkĩte nĩ kĩũndũ na hĩndĩ ĩyo Mwathani arĩ o hau. Mũrĩ o nake. Tondũ Ngai ndatigaga mũndũ. The minute rĩrĩa woiga nĩ ndahonoka, Ngai nĩ gũtĩkia tĩkaga over. Mwathani agocwo. Jacob
akoma okira athie kwa Labani na acoka agicoka hau ni oho noho magianagira na muraika. The same place, Bethel. Leo this time ni aramenya Ngai eho. This time ni aramenya ni agutungana na Ngai. Akira ndungata ciake mukirie ng'ombe ici na kuria na atumia ake na ciana ciake agetigwo hau na Mwathani. There comes a time riria utarenda kudiuna anything tiga Ngai waku. Mundu ni atengaga time mukoro na Ngai tu o inyueri. Mwathani arogocwo. Na koguo Elijah na Elisha magikinya Betheli, the house of God. Haria Girigari neho muhonokia bagiriria. Ukagia na faith ya guthi na mbere. Nayo Bethel ni ukaga guka nyumba ya Ngai, mutwarane na Ngai. Ago transform. Come the way you are, but you not stay the way you are. Ogo koguo hana, no ndogo ikaga guo hana. Si ndio? Dakinya gwaku kinyonia mehaka iria rigiceirie gwaku mucie na ugicoka ukinyonia watho uria uturaga nyumba-ini yaku niguo ndikae kunyita kaũru tondu waigire mwiki ũru wothe ucio ni mwana wa uria moru. Dakinya gwaku ukinyonia mihaka iria rigiceirie gwaku mucie ugicoka ukinyonia watho uria uturaga nyumba-ini yaku. Ona gwaku nyumba gwaku mucie ndungikara ogwo gutari watho. Bwana asifiwe. Kuri uria wathite ciana ciaku kana mutumia waku kana muthuri waku muiguaneire uria gwanyu kuri ikaragwo. A stranger dagiuma na kou okay ikarage na minori ekwenda. No ukohote ki ogwo? No. Gutiri mundu ngiuma na kou umukaribishe. Wahonoka ithe ndwakaribishwo in the kingdom of God. Ucoke uikare uria urenda. Na Ngai reke ndimwire ndari hindi agacenjia mawatho make because of anybody. Kana ni Joyce toyo urugamite mbere yanyu ndagacenjia watho wake ona kariga na ogwo ni tondu wakwa kana ni tondu waku. Bethel is a place of transformation. Bethel is a place of consecration. Bethel ni kucenjagirio ugatiga kuhuana uria wokire ukahana uria Ngai arenda. Mwathani witu arogocwo. Tondu riria wahonoka ni gwitikira witikagira Jesu uyu nake ukamuhe nafasi akurutire wira. Kuiya waiya gogatiga kuiya. Gutharia watharagio gatiga gutharia. Tondu ni grace iraguteithia. Ti hinya waku. Ti hinya waku na ti uhoti waku. But when you desire, riria ngoro yaku ikufocus, Mwathani ndeithia tamakano guguteithia. No reu, in fact today, allow me to say this. Nue turaikara ta Ngai atonaga, Ngai ndaiguaga, ona ndamenyaga. In fact, ona Ngai gutiri undu oi. That is how we are today. Jitekeria ikarati na ndimwire oguo. Akire guo tuhana. Turare na andu aingi. By the way, there are issues. Ithe mutikoretwo mukigwa issues ya aini. Tanie, ona ndikire muini. No ni ndimoini nyinagira Jesu uria uturaga muoyo. Kuria ini maranyitanite Nairobi. Ai amwe ni ahujia. Aria angi ni marakiina na ni maragioka magatubuiza na magagithie. No makamenya matirethia kunywa ba. Mareguraga kanyamu gaka makanywira ngari-ini. Andu acio ni maracieta Ngai arona. Makanywa na makarekia na makainuka na magakena muno. But let me tell you, oyo Ngai, he's a father, but he's also a king. Nimunaga riria ruto aragia agweta COS wa health kana COS wa education niki mekaga atia magwetwo. They start etikoroga marogamaga na keigoro Mwathani riria ri akwerekera oguo. Bwana asifiwe. Ngai uyu witu ni mwega tondu ni ari tha nyingi na ni atuheaga grace period. Magikiuma Betheli magithie na mbere na rugendo magithie Jericho tondu ni arega ningi gutigwo Betheli. Mathie Jericho, there was a time Joshua athiaga Jericho nigetha mathie magithie guthiururuka ruthingo nigetha macoke mathie thiko ya mugwanja. Magicemania na mundu muraika we na ruhiu
Joshua kemuria tiriri, are you for us or for our enemies? We mwena witoe kana we mwena wathu? Na akia kimwira, nie ndire mwena either. Ndire mwena ona romwe. I am a commander of the army of the Most High. Nie ndi commander kana captain wa dwaria metanitio na Ngai uria turaga muoyo. Ta imagine many of the times tuonaga tatu ewika na Ngai witu akoragwa gituruirira bara citu wega fiu. Gutire kindu githaka ta kwirekereria Ngai. Muroi bara wa kugegania. Muroi bara utateithagio. Jericho is a place hari oruagira uthamaki waku. Hari oruagira kiria Ngai agwiteire. Gutire mundu wetirwo na kihonoka atari ruria Ngai amwiteire. There is something God ekirite thiine waku. Na nigetho add value to the other human beings. Okoro we thoko leke andu ma taste Ngai waku. Tuika cumbe kou. Season the earth. Murekera aria matarona. Murekera aria matarona. Uria wina project ani atwikire Colossians 3:16. Umurekere they not darkened. Madakenetwo meshiria. Mariguaga in fact Ngai atwikite tare subsidiary. Ni aiguona hau ni aguka twarikia. Jericho neho makiruire bara na ni muria gwathire ndigutinda ngithie kou. Na ni atiriri makinya Jericho ne macokire magikira Jordan because of time. This is a very wide topic. Makira magithie Jordan na magikira Elijah akiringithia guo yake roe magikira mwena uri ungi. Ririo nire Elisha ndari give up. Amuri urenda gwikire atia. Akimwera I want double portion ya ukinyo uri okoragwo naguo. Nake akimwera ririo uri ona ngithie ni uri igwatira. When you see, you will receive. Bwana asifiwe. Focus kile urenda Ngai akuhe. Only to him. Tia guthikiriria the sons of the prophet. Assure we focus to where you are going. Na nigetha rugendo waku ukarikia wega. Jesu riria rokire guku thi gutukwira. Ni arutire mawira maingi muno. Na kihonia cionje akihingura tumumu agika maundu maingi. Na ihinda riria riakinyire ria Jesu kwa bori ni abirwo on a Friday na agicoka keriuka Tuesday on Sunday. Arioka Sunday na ndiamenya mundu wa keyboard athire ku. Mundu wa keyboard aigwe haria ari. Bwana asifiwe. Hallelujah. Rogama hanini. Rogama itu hanini. Aisiraeli riria makinyire Roe Jonadani na mariga Yurakira jutia oiga Ore haderoe gatagate Na cio na cianyu igikamoria Ore hade mugaciara nikiririkano Kioria makorirwo koboine Guoko kwa Jehova kwewera-ine Maundu mothe marugamaga Uona makombe ikarugama Ciathikire guoko kwa Ngai Nacio ciana cianyu igikamoria Kiria gitumire murihande Mugaciara nikiririkano Kioria makorirwo koboine Ini guoko kwa Jehova kwewera-ine Maundu mothe marugamaga Uona makombe ikarugama Ciathikire guoko kwa Ngai Ngai nitumenyete hinya waku Jehova nituonete uhoti waku Mwathani ni ugegetie ngoro citu We niwe Ngai uria turenda Iria inene riakuonire rikiura Jorodani yakoigua kigoka thutha We waragiria ihiga nikoima mai andu aku makanyua Hallelujah We niwe Ngai uria turenda Elijah
mucagorai akorwo ni bari mumetugate akorwo ni Jehova tumwigoshe we ndiwe Ngai uria turenda ni mairia inene kuonire rikiura Jorodani yako igwe gicoka thutha we waragiria ihiga nikoima mai andu aku makanyu haleluya we ndiwe Ngai uria turenda ikaraithe kuri andu mekuhoyagira na nie nirihoete kuigana akogo reka ithie na mbere Bwana asifiwe makinya Jordan Elisha nionire Elijah agithie na akigwatira si ndio Elijah akirekia thabari yake wega na ke Elisha akioya double portion athi akarute party yake Jesu riria rokire the death and the resurrection of Jesus nikio gitumaga tuture muoyo na nikio gitumite ndugame haha it is by the grace it is by gukwirwo ni Ngai na ithoma riria tuthomire ria kerere kugaga atiriri the third day Jesu ariuka arutwere kiria geragenagia that leading ni atiriri they were disciples and they were just walking mathiaga magitembeaga makiaragia horo wa uria Jesu arekirwo Jesu uria aroragirwo riu ni agikua na ndaigwa tumia ange makiuga na haha te ni ariukire if you read hapo Judio inasema Jesu akimajoin amajoin akimuria te ni ndeto ici iriku muraria akimwira ka wewe are you the only new in Jerusalem ko taigwite uria marekire we mundu rokite munabii urare guku in fact matiamenyaga maramuoire na niguo arahinguraga andu maitho niguo arariukagia niguo arahonagia ona ni arega kuhe andu migate ginya makahuna na maracoka ithu twiciritie niwe uroka gutuokwa kuma uthamaki uria twinaguo maramuraga in fact ndireciiragia atiriri githome githikiriria kiugo giki ona no koma no getio riu ni Jerusalem maroiga makiuga atiriri riu tondu no ria turekirigagira ni agithie ri turagika atia Jerusalem tutithie mau Bwana asifiwe na maita maingi ni tweheraga he mwathani tukoiga uyu na Ngai ndarandeithia tondu ange mahitanitie wira-ini umwe na ni ahonoku umwe akira uria ungi atiriri ngukuhura ya mwiri na nguhura ya kiroho muri moigwa muhonoki ta ucio ngukurihura ya mwiri na yake gutire honoki wa muthemba ta ucio either thie mwiri-ini pio kana thie honokio-ini yes ohiuhe kana ohore haya arutwere magithie uguo magithie Emmaus Jesu ni amajoina na ni mamwira uria mareciria akimuria atiriri kanyu mutathomaga ibuku riri riakwa kamutathomaga the scriptures in fact the Bible was saying ati amerethire scriptures from Genesis ginya haria riu mari akimera atiriri kuma Genesis kamutoi uhoro uyu wa Jesu uyu muroiga urakuire ri ukiandikitwo kuma ukiambiriria riria Adamu agoire mwathani na wabangire no akari na akarestore mundu na Ngai riria Musa aroiga atwaraga andu kuria mutito-ini ihiga riria ringire uciari Jesu Isaia ni ambiritie maundu mothe ma Jesu uhoro wa Jesu waretio all through agikimuria atiriri kai munyitaga you foolish arametaga you foolish you what tondu kamwe hinya atia kunyita maundu Ngai atuigwira thadaga ko niguo araturia muthenya wa umuthi katwe hinya atia kunyita uria Ngai witu endete na uria endete magitwarana makiaragia ndeto icio magitwarana agikinya handu Jesu agitua tarathie na mbere na rugendo tondu aya ni makinya Emmaus makimwira aca ingira na kiugo kia Ngai kiroigaga atiriri riria maheaga ndeto icio the scriptures ndeto cia kirikaniro maiguaga ndeto cia uhoro ucio makenetie magitheruka ngoro ciao makenetio ni uhoro ucio muno tondu kiugo kia Ngai ni kiri cama korwo ni turetikira guthoma mwathani arogocwo I wish we can read the word of God in fact muithiramu amwe arerire riria marari Kilifi aroigire atiriri hindi mo na mandaiguire uru ndegwa kwa nyumba ndimerora irio guo akiuga atiriri unajua hey it was a real challenge ndaiguire ta ingirugama na iguru ata unajua hawa Kristo hawa ni vile hawatoma unajua shida ya Wakristo hawa hindi ashaka ni tondu washaka hora hawasomangi ile neno lao ile neno wameachiwa hawasomi
Hata nitawasomea leo siku ya leo. Akihigura Matthew 24:24. Ta imagine na ni muithiramu uratuthomera kiugo kiria tutigirwo ni Ngai. Matthew 24:24 yugite atiriri ati ni gugoka nabii maheni. Nyita haria wamenyire kiambiriria. Ni gugakinya hindi utaranindi kwirwo ni mundu uria ukufuata Jesu. The Bible has told you. Enyura imagine okuirwo mutwe ukerwo muthie mugakue no gathi na gakondoro gakwire ritaka. Ate moranagie etwerwo tukue ngukwira hanie we urakwira ha agakioya hake nawe urakwira ha. Can you imagine that? Are you imagining? Na keide mwire turona tare Kirifi ona guko gutiagete visa ngata icio na drama na tunyamu tungi twitaga kanitha. Ndironire nge YouTube andu marathie menoi na makarugama haha magocithie kigoco menoi. Ari angi maroka ni murite YouTube kiria ni muramenya mundu maria mekwo inyui tathi muone ginya kwe ungi urahunjia na guthambia andu meri ugathi ukaruta tukuo kigongona-ini uti uthere. Mumeona hiyo? Wanaoshwa na karai toemwe tumae tu tugaitwo na hau tugekirwo tungi nawe ugakaura twaku uingire kirai. I mean, where is your God? Ukakimakenderio ihato makahate ngoma oguo akemakenderio igwa Nairobi akemakenderio igwa ati ukihihibite kigwa oguo nyumba uiguage cama wa Jesu. I mean, seriously? Ari angi makagura maguta kau ka maguta ndehe atumia ngiundi tondu nie njirega kuona kiundu wira-ini. Mwigwa ndewa nduta thibitari mutumia guthie ngumuhe nuthu mutumia guthie kagura maguta na Ngai riu mundekere tondu mathaa no amona chia ndikie kihunjio wahenda kasigana. I'm sorry de hakwe kurikia. Mutumia agathie kagura maguta agacoka agathie kundu kungi akagura mangi agatukania agathie nyumba riria athariria muthuri wake ni athi wira na ciana ni ciathie cukuru akaigwa maguta maria makimwore makamwira oya matuta macio uhake nyumba yaku agakihaka magathira akerwo oya gacuba ikira kuna agekira tukinyie hau. Inywe mwena to maguta ciondo inywe emwe na maguta ciondo ati Ngai wanyu ni iganagira kiondo giaku enwe kwe mundu tangiuma nyumba tari anointing oil. Yes, anointing oil. Ngai waku uria ugaga kiugo kia Ngai kiugaga tethi niko haria kinyithagia maguru make ucio niwe Ngai murakuwa na ciondo. Hey, Bwana asifiwe. Jesu aragiuka akimera atiriri riria maingirire makiheo mugate na ndibei niguo mahingukire maitho makihinguka maitho makimenya haya kai uyu kari Jesu na niguo nake akidisappear adisappear na makiuga na noiguo mekwirite Jesu aigire tondu ni gutuku tutingirara guku no nginya tuthie Jerusalem keri aria angi Jesu witu ari muoyo. Do you know ngoma riria atwaraga Jesu mutharabaini korwo ni amenyete ona kabangi agiritie Jesu akue tondu gukua kwa Jesu nikuo gwatukurire. Bwana asifiwe. Korwo Jesu ndakuire tungithambagio mehia naki na riu gikeno gitu ni atiriri beyond the cross ngoma nda understandaga anything. Kuma haria mutharaba wakinyirie oguo makimwamba agikua hau mbere ngoma ndanyitaga onaki tondu Jesu akua twiga ati kiria witikio witu haha agiikoroka kwa ngoma muthenya wa gatatu aikorokire kwa ngoma gwika atia aikorokire kwa ngoma tondu Adam the first Adam ni atumire ngoma oe cabi na cabi icio yari ni kiaruzire mundu ni kiaruzire aruzire the life of God akiruse righteousness na akiruse dominion tondu Ngai amwirite we niwe uria thagathi na koguo Jesu riria ikorokire kuria kwa ngoma athire agikora ngoma we mwene
agikumira kirera cabi haha na kiugo kia Ngai kiugaga akihunjeria aria mari kuo makimuma thutha makiuma kuo na nginya na aria makuite mata tondu gutie kiri na mundu wa kuhonokania hindi yo ni monirwo magithie Jerusalem. Go read your Bible. Ngai akioya cabi koguo cabi agicoka kinenge na gutire mundu ngiamugiririe kuingira kuma. Bwana asifiwe. Cabi na ithuĩ twĩ nacio no tutiramenya ni ithuĩ twĩ na cabi. We live as slaves but we are sons. Mwathani arogocwo. Leo kiugo kia Ngai kĩro kiuga atĩrĩrĩ, Jesu ũcio warĩ na Isiraeli, Jesu ũcio ũratũkwĩrĩra na arariũka, nowe twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ. Ũrĩa ekaga hĩndĩ ĩyo noguo areka. Kũhonania honanagia no arahonania. Kũriũkania gũtirĩ ũndũ mũremete. Kũrĩa ũtarĩ na wĩra no araheana kĩrĩa gĩothe tũtarĩ. Tondũ rũgendo rũrũ no nginya ũrũthiĩ wega na nĩwe ũgũthiĩ you personally na Ngai waku. Mwathani arogocwo. Na nigetha mũico wa mahinda ũkoiga atĩrĩrĩ, ũkoiga ta Paul that nĩ ndũĩte mbara ya wĩtĩkio na nĩ ndĩkĩtie ihenya rĩakwa na nĩ ndũirie faithfulness. Nĩ ndũirie wĩtĩkio. Mwathani arogocwo. Rekei tũrũgame tũhoe. Tũngĩtinda haha no ndinde ngĩmũhe ũhoro. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Niĩ njũkire tu kũmwĩra ũhoro wa Jesu. Jesu mwega. Jesu mũthaka. Jesu rahonokania. Jesu ra deliver. Jesu rahonia. Jesu reka maũndũ gũkĩra ũrĩa we ũngĩciria. Tigaga gwĩciria atĩ ndarakuona. Ngai nĩ onaga. Ngai nĩ aiguaga. Ngai nĩ amenyaga. You will never run away from the eyes of God. Na koguo Jesu ũyũ rĩ, niĩ njũkire kũmwĩra no arahonokania. Na koguo niĩ ndingiuma rũirũ njuke njage kũmwĩra Ngai ũrĩa tũtũrona nake rũirũ na ũrĩa ũndũrĩtie na ũndũgamagia no arahonokania. Ũka kũhonokia. Njũkire kũmwĩra Jesu no arahonokania. Nothing else. Na Jesu nĩ arenda gũkũhonokia we ũtarĩ wa mũmenya. Because we are talking of a journey, a believer's journey. Nawe ũtakĩrĩ wambia rũgendo. Ũkwenda gũcoka na thutha tacio macokire na thutha othe magĩkwĩra werũ-inĩ. Ũguo nĩguo kwenda. Tondũ what you Ngai endaga ũmũrũmĩrĩre na ngoro yaku yothe. Ti wĩragwo no riũngagio na wĩragwo. Werwo tũthi na gũkũ ũgathiĩ. Werwo tũthi na ndũrĩ mũsimamo. Gĩa na mũsimamo tondũ mũsimamo waku, the manual is the Bible. No ũru nĩ atĩ tũtigĩthomaga Bible. Tafadhali angĩkorwo ndũrĩ wetĩkĩra Jesu, tiga kũreke mũthenya wa ũmũthĩ ũkũhĩtũke. Ũka akũhonokie. Thakame ya Jesu, thakame ya Jesu, thakame ya Jesu, ithera ya meya, thakame ya Jesu. Oka Jesu akuhonokie. Arĩ haha. Nĩ wetereire. Ya Jesu, thakame ya Jesu, ithera ya meya, thakame. Oka Jesu akuhonokie. Just come the way you are. Thakame ya Jesu, thakame ya Jesu, ithera ya meya. Na rekorwo twĩna mũndũ wa projection atwĩkĩrĩre kiugo. Tigana gũthomere. No gũthomera na Gĩkũyũ. Thomera Colossians 3:16. Ndĩkĩria nĩgetha tũrĩkie. Believe you me, mahinda marĩa tũratũra nĩ mahinda marĩa andũ matuĩkĩte darkened meciria mao. Atĩ gũtirĩ ũndũ maramenya atĩ Jesu wao ũrĩa ekaga na ũrĩa hana. Gũtirĩ ũndũ marahota ku understand Ngai ũrĩa tũkoragwo nake ũrĩa arĩ mũnene. Na ũrĩa arĩ tha nyingĩ.
no ria ri mwihokeku ni undu uriku ucio. Yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapomba asikia anajibu. Oh, tunapomba asikia maombi yetu. Ephesians 4:18. Sorry. Tutasoma ibadaye. 4:18. Ephesians 4:18. Haria ndenda tuthome, they have been darkened. Nimo nigetha mumenye kiugo kia Ngai gutire kindu gitaragia na gutire kindu gitoigite maria turona umuthi. Maundu maria mothe turona na believe you me, Ngai witu ndari itheru. Ngai ndari itheru. Ngai ndari itheru. Na hau niho aracokia kigongona giake. Hau niho aracokia kanitha wake. He is refining the church and the revival will break forth. Tondu tu Jesu atanoka no nginya ahunjio na andu mamuone na maitho maoguo. Bwana asifiwe. Ithoma Ephesians hau horo wa ugi no matuire ndumaine na nimamuranitio na muoyo wa Ngai ni undu wa urimu uria uri thiini wao umanite na uria ngoro ciao ciumite. Amen. So kiena githungu, their minds have been darkened. They are darkened in their understanding and separated from the life of God because of the ignorance that is in them due to the hardening of their hearts. Ni tondu wa umu wa ngoro ciao. Mungienda Ngai witu amwike ati ungi. Niki kigiritio muhe muturire waku? Niki utari wona gwikire? Wagire gukua hindi ya COVID niki? Wagire gukua hindi ya COVID niki? Hindi yo warwarite wagire gukua niki? Because he has given you another chance. And the chance is today. The day is today. Etigo Biblia twiraga. Rekei muthenya waku ni umuthi. Oka Jesu akuhonokie. Come that the Lord may save you. Oka Jesu akuhonokie. Tiga kumurega. Tuthaga menya muroro eyo yothe. Ewe rakwira utigane na Jesu ucio. Ewe rakwira ndungihota. Ewe rakwira maundu maria wikaga ni ukumiss. Jesu agugwikira maundu mangi mega gukira macio winyitiriire. Ni undu uriku ucio urona ati wahonoka ndungihota. Ni undu ucio wona wahe Ngai muturire waku. In fact, kuhonoka tiwe uheanaga. You only receive what God is giving you. You only receive. Ngai uyu uhingurite moko gwa kuhonokie. Ungienda Ngai agwikire atia? Tukoina kifugo iki one stanza. Tukuheo the last chance. Na ndukanoige ndwerirwo. You do not know about tomorrow. You do not know what is going on. No ni ndukanoige moko makwa ni ndethamba. Bwana asifiwe. Thakame ya Jesu. Thakame ya Jesu. Thakame ya Jesu no iwe ngigotheria. Na gutire mundu atohagira. Ono ngikorwo hana atia. Ono ngikorwo ikaire atia. Thakame ya Jesu. Iraite kama tharabaine na nigethe guthambie. No agwetera iria hingurite moko make. Nigetha kuiyukie we. Thakame. Hallelujah. Mutukano ye ndiamwirie ni ndamwitira Jesu. Na Jesu no amwendete. Mundu wothe ungienda tuhoere undu. Kuhonoka niguo number 1. That is the door that you enter into the journey of a believer. No ungienda tuhoe undu nake. Akikorwo kwina undu kuhinyiririo guo ukatuhoe. Jesu ria tuhoyaga ni wama na ni ekaga na ni ekite. Maundu manene ni egugwikira. Come, we pray with you. Jesus is here. Jesu ari guku. Believe you me, Jesu ari guku.
Jesu arĩ gũkũ. Yes. Gũkũ Karatina. Jesu arĩ gũkũ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũrona mũritũ? Ngai ũrĩa wa kũrĩa kwaraganu nowe. Ngai wa irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe. Ngũtwarana nake kũrĩa kwaraganu. Nakinya irĩma-inĩ twabatanie nake. Onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire. Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka. Nyamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ. Kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. Ngai ũrĩa wa kũrĩa kwaraganu nowe. Ngai wa irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe. Ngũtwarana nake kũrĩa kwaraganu. Nakinya irĩma-inĩ twabatanie nake. Onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire. Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka. Nyamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ. Kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. Tareka ndĩmwĩre, angĩkorwo ndũrĩ wetĩkia Ngai ũrĩa ũhunjagio wa kĩrĩkanĩro, believe God for once today. Ũrĩũka haha kũruta ũira ũrĩa Ngai egũgwĩkĩra. God has done it for me. God has done it for me, and He will do it for you. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũrenda Ngai agwĩkĩre? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũrona ta Ngai atangĩhota? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũtũmĩte wone ta Ngai akuire? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũtũmĩte wone ta ona tarĩ economy? Let me tell you, our God is not a God of seasons. Ona economy rĩhana ũrĩa rĩhana, andũ arĩa mena Ngai no marathiĩ na mbere. Bwana asifiwe. Yes. Ithe gũtirĩ hĩndĩ kanitha rabanga ĩkaheana irio. Maraheana irio marutĩte kũ? Ona rũiro no tũraheana. Because it is in the house of God you will meet everything. Me, I serve a mighty God. Ta ũrĩa wanandeithia Mwathani gĩteithia. Ta ũrĩa wananyamarora Mwathani manyamarore. Wanagiria maithori Mwathani kĩmagirie. Mahe gĩkeno thayũ kĩrĩgĩrĩro. Ngai witũ, for the last time, Ngai witũ muoyo. Ngai witũ muoyo. Ngai witũ muoyo. Listen and listen good. He is alive. He is alive. Jesus is alive. Now He is here for you. Twenda kũhoya. Okay, how? Our brother nĩegũikara hau. Tirenda witurie maru wĩre Ngai ũrĩa ũrenda gwĩkĩre. We don't want to know what you want God to do for you. But believe you me. Ũndũ ũcio watũma umĩre kĩgongo-inĩ kĩa Jehova. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wakinya mũico. Okorwo nĩ kĩndũ ũrenda, Ngai nĩ egũkũhe. Angĩkorwo nĩ mũthuri waku, angĩkorwo nĩ mwana waku, Jehova nĩ egwĩka. Ngai ũrĩa ahoyaga nĩ Ngai mũnene. Na niĩ Ngai nditungataga Ngai toy. I know Him. I know Him. I know Him. Nawe watigwo hau ũtahonokete. Believe you me. Ngai no akwendete. Na nĩ aragwĩciria wega. Ndĩrenda tũhoere haha. Ndĩrenda tũhoere andũ aya. Ndĩmahoere kana endwa acio no mũgũka. Chair, ũka tũmahoere. The authority of the church. Nĩtũragũtĩĩa Mwathani. You are so good, Lord. Ici nĩ ndungata ciaku Mwathani. Oh, na githĩ ndũrariũkanagia Jesu. Nĩkĩ ũtaheanaga Mwathani? Na githĩ towe ũheanaga ciana? Na githĩ towe ũheanaga athuri na atumia? Githĩ towe ũheanaga mawĩra? Githĩ tiwe ũnyamarũraga mũndũ rĩrĩa anyarirĩkĩte?
no ngihota kuingira ngoro cia andu aya tiga Ngai. It's only God who can help them. This wonderful counselor, the mighty God, ni agucemania nao. Bwana asifiwe. We bless you, Lord. Netwakunenehia Mwathani. Power belongs with you. Power belongs to you. From heaven and the earth. Oh, power belongs to you. Power belongs to you, Jesus. Power belongs to you. In heaven and the earth. Oh, power belongs to you. Hinya wothe we moko-ini maku Mwathani. Hinya wothe we moko-ini maku Mwathani. Ni undu uriku na githe towe uragia Jehova. What is impossible with me? What is impossible with me? Na koguo ya moka Mwathani tondu wa kiugo giaku. Matengera kuri we Jesu tondu ni urekira maundu manene. Matengera kuri we tondu nowe ungimahingiria ibata riria riatuma moimire haha Mwathani. Even our brother no agwetereire Mwathani. You have every part ungimuhe spare cia mwiri wake Mwathani. Jehova Ngai ta uria uturaga muoyo. Mweke wega Jesu. Mweke wega Mwathani. Musherere na hinya wa mwanya. Kanua gake ni karoimbura uria mwekeire. Ukamurikireria thabari no Mwathani. Na uhate kumurugamia ringi Mwathani. Ngai ucio uramurutire in the coma. You can do it again, Lord. Do it again, Jesus. Do it again, oh Jesus. Na watumia Mwathani. Ngai witu mekire wega. Masherere na njira ya mwanya. Ngai na githe ndwana ndeithia. I am telling them about you, Jesus, because you have done it for me. Do it for them, our Father. Kogikoro kuri undu omaimaga na thutha. Every power egikoro imaga muturire wao na thutha. We refuse that in the name of Jesus. And we talk the blood of Jesus over them. Twaria thakame ya Jesu iguru ria Mwathani. Roho Mutheru wa Ngai, take full control. Manifestation of Jesus is the Holy Spirit. God, the blood of Jesus. The blood of Jesus. The blood of Jesus. Heal them, Lord. Bless them, Lord. Deliver them, Limazaya. Oh, Reke Mazili Limazaya. Father, deliver them. Fill them with the Spirit of God. Fill them again and again. Fill them, oh God. Visit them in a way that you never forget this day. God, naguogoci wothe ugucokerere Mwathani. Ukimatuga no kimeka wega Ngai. Ndamonereria gwaku. Ndamonereria gwaku Jesu. We are to kwirire no rariuka. No ratunya na safi. We have now the dominion because the devil has no power. He has no power. He has no authority. In the name of Jesus. We bless you, Lord, and we worship you. Ngai witu ni ukomeka wega. Na ni umekeire. Ni oiguete na ni ucoketie. Tondu we wa irima-ini riria kurituhite no we wa igururuka-ini. Do it for them, Lord, and receive all the glory. Ugoci wothe Mwathani ugucokerere. Thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. It is done for you. Nore ugukite kuhonoka tigo haha. Ikiwa hujaokoka ubaki hapa. My brother, is done for you. Jesus will visit you in Jesus' name. May the Lord bless you. We appreciate thank you very much. Ni undu wa kiugo kia hinya. Ni tondu kiu nikio Ngai kwendete tuigue thiini wa muthenya wa umuthi.